Ndũgamano hiũ gatagatĩ ka ambunge na maseneta igũrũ rĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa maseneta kwendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩramatagwo nĩ thirikari cia matũũra. Mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji arekereirie marakara make kũrĩ maseneta akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrehete mogarũrũku manene matũũra-inĩ kũgerera ũrugũria wa tabarĩra cia bata kĩbarũa kĩrĩa gĩkinyanagĩrio na njĩra ĩgwete nĩ ambunge. Wananchi wa Manyata wanaweza andamana mpaka irudi tena. Bursaries, shule zote za Manyata, ile pesa wamepata ni pesa ambayo imewasaidia na imeweza kuwafikisha mahali. Kwa hivyo siasa ni mzuri, lakini naomba wale watu wetu wa Senate wa focus na kuangalia maneno ya oversight ya counties. Senate does not oversight the National Assembly. Actually wako na kazi mingi sana ya kufanya audit ya county government. Ona mwaho wa ambunge kuma ithũĩro rĩa bũrũri no matetetie maseneta makiuga nĩ marathoga wĩra wao. Nataka kuambia senators ya Kenya hii ya kwamba hakuna siku ati wanataka kusema ati CDF itolewe iende kwa county government. County government inapata bilioni 15 kama yetu, na huwezi ona kitu, huwezi ona kitu. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ onekete kwaga kũiganĩra na itua rĩa kũgiria harambee cia ateti magongona-inĩ, akiuga he bata kũririkana arwaru arĩa mahocagia mwĩhoko wao kũrĩ harambee ici nĩ kwaga ũhoti. I welcome that move. I want to welcome. The only condition ile naambia rais, hata kama tunabana harambees, kuna wale watu wetu wako na magonjwa, kwa sababu bado hatuja fix the system ya hospitali. Tafadhali ni muhimu rais pia aguide mahali ili wale watu wako na bill kubwa za hospitali pia wao wasihangaike wakati tuna sober up the nation. Mũmbunge ũyũ nĩatũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩ gũthikĩrĩria Gen Z na kwĩranĩra kũhingia mabata mao. Ile mwito rais amefanya juzi ya kuongea na wale vijana wenye wamekuwa wakisema Kenya iende vizuri, na ndio maana katika constitution yetu katika article 118 na article one, I mean 115 na article 10 imeweka kinagaubaga maneno ya ku engage population yetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.